Mũrimũ wa COVID-19 ũikĩtie mĩtũrĩre ya onjoria a mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado hatĩka-inĩ mũno arĩa mehokaga thũgũrĩ ya ng'ombe na mbũri ĩrĩa ĩthũkĩtio nĩ watho wa curfew na mawatho mangĩ marĩa mahĩtũkĩtio makĩohania wĩra wa ũkui wa mũingĩ. Hatukuwa tunauza ng'ombe na pia tulikuwa na brokers ambayo wanaenda huko manyumbani wanatununulia ng'ombe kwa soko kwa pesa kidogo. Ndũnyũ cia Ilbisri, Emali, Kimana na Shompole ihingũrĩtwo rĩngĩ thutha wa arũgamĩrĩri acio kũhingia mawatho marĩa thirikari yathanĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo, ndũnyũ ici irĩhingũragwo mũthenya wa gatano tu na onjoria marĩ hatĩka-inĩ ya kũhingĩrwo akorwo matigũthingata mawatho ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ndũnyũ-inĩ ya Emali ĩrĩa ĩrĩ wodi-inĩ ya Kenya Wapoka, arũgamĩrĩri a rũhonge rwa wathani wa matũũra maroria ahũri biacara makinyanĩrie mawatho mothe ma ũtheru na kwaga gũkuhanĩrĩria. Unahitaji watoto wako kesho, familia yako inakuhitaji kesho. Kwa hivyo jichunge leo ndio kesho tuweze kukutana nao. Niwahakikishie Wakenya kwamba Your Food Basket Kajiado itaendelea kuwajibika kuwatolea Wakenya chakula na tumefungua njia. Kũringana na ithabu rĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado, ng'ombe iria ciendagio o mweri thĩinĩ wa thoko icio nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 240, nacio mbũri iria ciendagio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe igakinya mũigana wa ciringi mirioni 40. Marĩhi mothe ma igoti marĩa marĩhagio endia a irio, endia a mahiũ na onjoria angĩ nĩ thirikari ya kaunti nĩ meheretio nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Onjoria makĩũrio makinyanĩrie mawatho na mĩtaratara ya kũiga ũtheru na kũraihanĩrĩria o ene, kwaga ũguo thoko icio ihingwo o rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.